Nĩ ikundi cia arĩmi gĩceceni-inĩ gĩa kũiga mathomo na wĩigi wa mbegũ gĩa Seed Savers mwena wa Girigiri gũkũ Naikuru. Arĩmi magĩkũngũĩra itua rĩa mũcirithania Ronda Ruto rĩrĩa maugĩte nĩ cabi njerũ harĩ gũtheremia ũrĩmi wa kĩndũire. Nĩ twakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa igoti gũtũhe rũtha wa mbegũ citũ. Mbegũ citũ iria cia ũndũire, mbegũ iria ithuĩ tũrĩ arĩmi iria tũkoragwo tũgĩtĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya tũratũire twetereire na gĩkeno, yani ngoro citũ nĩ ciratũire cietereire atĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe ũrĩkia tũkorwo twĩna right ya indo citũ. Hamwe na mawatho marĩa makoretwo mahatĩkĩte ũcenjania wa mbegũ ici no ciarithania wacio nĩ faini ya kĩmanjĩka kĩa mirioni 1 kũrĩ ũrĩa wanyitĩkana agĩka guo. Ĩndĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mawatho marĩa marũngĩtwo nĩ igoti na kũhe mũrĩmi wĩyathi wa gũciarithania mbegũ ici. Nĩ tondũ rĩrĩa tũrahandaga irio citũ nĩ tũrakoragwo na guoya wa kũrigwo atĩrĩrĩ, mbegũ ici citũ rĩ ndũngĩenderia mũrĩmi ũcio ũngĩ tondũ ndũhetwo rũtha na ndũtĩkĩrĩtio ni watho. Kwa sababu ya sheria ambayo ilikuwa imewekwa, ilikuwa ni hatia wewe ukipatikana ukishia hizo mbegu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwa kuogopa, na pia tulikuwa tunafanya tukijua kwamba tuko chini yani sheria haijatulinda. Arĩmi aya maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku makoretwo na mbara magoti-inĩ na makĩria igoti-inĩ rĩa Machakos, kũrĩa hamwe na mawatho maya nĩ arĩmi kũruta kĩmanjĩka kĩa 200,000 nĩguo kwandĩkithia mbegũ njerũ, ndeto ĩrĩa rĩu nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Mbegũ icio citũ cia ũndũire rĩ nĩ mbegũ njega mũno, mbegũ ĩtathecagwo nĩ mbũca na ihenya, mbegũ ũkũruta mũgũnda ũkamĩcokia mũgũnda, na mbegũ ici nĩ iria itũrĩte irĩmĩtwo nĩ aguka na maguka na cũcũ aitũ, na mbegũ icio nocio tũhandaga. Mbegu zetu za kiasili, ile ni mbegu ambayo imezalishwa pale milele na milele. Kwa hivyo hata kama ni kiangazi itaenda na hiyo kiangazi, kama kuna mvua nyingi itaenda na hiyo mvua nyingi. Tofauti na mbegu ambayo kwa mfano imezalishwa Kitale na imeletwa upande wa Kakamega, na unaambiwa kwamba upande hiyo mbegu wakati inafika jua inatoka kidogo unapata kwamba hiyo mbegu inaangamia. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.